twina muthuri uyu witagwo John Muthi, good morning. Riu we ni ugikirire gloves ndigakihando giko wihariirie kwihariria ndihariirie biu na ihenya kuria matanatiga kwaria gi China ri kamere wi uhaha kamera namba imwe wega muthikiriria njitagwo John Muthi wa Mwangi kuma mwena wa Kirinyaga ni thondekaga keki mwena wa Juja wambiriirie guthondeka keki ri Muthi ndikuga ndambiriirie guthondeka keki tene to ndambiriirie na wira tofauti icoka ngi advance ngiona riu kaba nduta wira wa keki wacagurire keki niki haria ndandikitwo kuruta wira wa keki riu ni ndari muthambi wa indo nyumba iyo wathambagia indo ndathambagia indo thiini wa nyumba iyo o gikagia ritho ngikagia ritho na kurathi na mbere muthenya umwe ukiona ona to muthenya umwe no uria ni utigirwo thiini na ni order ni yoka riu gitoka gakihurira thimu uria kuo bici hena customer kwenda keki no hote guthondeka ni tondu ndenda karinjira ndenda kumenya ri kamwira no ngangane nayo tondu ndenda kurega ndio ndui ndio wenda kuruga ngimoruge no ndageragia muno tondu gutire complain na moyo kire tigati kuna keki turoire guku ina thina riu ndacogeria ngatho ndiageithia customer no mwa complain ri wahotire kwitikia atia nginya ukiambiriria riu kuruga yaku kana ugithie nigetha wirugagire getha thi nginya hote kuruga yakwa ni gwera courage tondu he andu hakinyire ngiona riu no ngure nginya ka oven riu muthenya ta wa Sunday riri tari na order ri no hote guthagia magana makwa meri wambiriirie kurugira mucii nginya nyumba iri ndugire keki nyumba muno thaa ici wina handu urugagira thaici ndugagira mwena wa Juja wakinya Juja nduguthima kinya manene no handu hakuhi he barabara Juja Gatundu Road ya kwina nyumba itoke K Towers ni uthomithagia andu kuruga keki keki ni thomithagia kuruga keki koguo kwina gacukuru mundu no oke arihe tubesha fulani actually wa separate area atia na cukuru no the same handa arutira wira koguo na guthomithia no toria njikaga ti ati ni kuga ati guthomithia ugi ati twarutirwo na tigwekaga riu njikaga exactly what I do ni guthomithagia mundu na akanyita keki mundu akiruga abataraga ki tiga keki mwitu ici cia mukebe keki ketha utuke ni ukuruga kiro ngibatara muno no reki tuge ni ta ka oven na getha kindu gitagwo weighing scale ya guthima tondu ungiaga weighing scale keki tire shortcut asa no nginya uthime kwira gwa tirandu maruga tene na ngirathi ukathima ngirathi igiri sukari angaki ungiruga muthenya muthi keki iyo rimwe ni gucink wathi kuruta keki ngithi kuruta oven ni ugitarire mathaa maria gwetereire korwo ni cinkire ithie ku ithukire kako ina kirima wageria kumegemia karema biu ikarema uguo no nginya ukorwo na weighing scale no nginya ukorwo na weighing scale no nginya ukorwo na weighing scale niguo iyo ni kindu kia mbere na ka oven niguo na tumikebe ta twiri keki itikaga how long kuruga reki tuge keki kuringana na muthemba he keki ingikara oven kindu ndagika 45 ingi ithaa rimwe na kindu bado pia ni kuringana na volume ya keki tondu ngikira keki kinene ri gigutinda oven-ini na ki dry riu no ukihoteka ri kaba kwaruga in layers warikia ugacoka ciganirira ukagemia wega ukona keki moist ici cio hiki cikoragwo cirugitwo in layers igacoka ikagemio ikarugamio hamwe challenges ya kuruga keki niki na kitu ke challenge reko ne muno ukorirwo utaki advance utakoretwo kindu ta ka backup generator ya thitima tondu the most challenging part ya keki ni thitima tono haruke keki umihe kindu ka 20 yambate the thitima ringi ciure kindu ta maybe ta 45 to 50 minutes igucoka na thi inyitane riu gutbidi bidi riu urugengi na nduri sure ati kana thitima ni igukorwo throughout uriaga ukaria ukanyua ukahumba keki wetagira andu meke birthday nigetha riu wendie biacara keki ikorwo ihana atia biacara keki ni njega ndina ndikimetigagira actually wira tutwita ta luxury job no ni wira ucokagia tondu riu ndina miaka hakuhio 10 wikaga wira ucio ndita wira wa keki kuria kwihumba gwika maundu mothe kuothe nginya guthomithia ki family yakwa yo keki ona ndakethekire muno maica ni muthenya ungi ndi murito kwenda gutuika chef kama we baba tondu nerakenda ni muraikara wega ndiraga turaikara wega ndira ndiramba gucokia uri kiu na ndiramu disappoint tondu nani ri ngikura ndendete gutuika borithi ta baba niguo no ni baba ndi disappointed tondu ndamu ndenda gutuika muborithi anjirire sahau kabisa ndikigwo njiri tondu no nyende kumenya atiriri niri mithenya iriku mukoragwo mwi busy tari hizo ni kia December tuko tu busy andu ni makona tu faction to ingi na mauhiki niguo keki ri
estimation nigetha wambiririe nigetha yambie ku peak ri wonaga ta mbeca cigana uguo ndũgĩrute mbeca tũingĩ tondũ no cia gũ-sustain no thaa ici rĩu kĩkĩthia oro ikaro kĩmenyekaga ribaro atikĩingĩhaga rĩ nĩrĩo rĩu gĩkoragwo no ta biacara yothe haya rĩu nĩtũrugire keki tondũ nĩnjũĩ twĩ hakuhĩ gũcokithio na kũrĩa thĩinĩ wa cio kĩbaũ ndĩrona keki ĩno ũkĩte nayo nĩ plain ĩno ĩkoragwo wĩna magemio kana ĩno rĩu ĩtagwo atĩa keki ĩno keki ĩno ĩtagwo white forest passion passion tondũ ngĩga white forest theri mostly white forest theri twĩkĩra strawberry no rĩu ĩno ĩna passion thĩinĩ ĩna 2 layers thĩinĩ ĩna passion thĩinĩ ala ndĩrakĩona wĩna passion ingĩ hana ciake hena passion ingĩ ici kosi cia kũganash ate ndo mũtu ticaga ate nĩ ũndũ wa ganash ngire nĩ ũkuongerera ngiri igĩrĩ nĩ kuongerera ngiri igĩrĩ rĩu no nginya ngĩre tũmagemu tũtũ ketha ĩgĩra appetite mĩnĩmu na ndĩrĩ nginya rĩtwa rĩu tũkũmĩandĩka nginya rĩtwa rĩu o thaa ici ũrĩa tũkũmĩandĩka tũkũmĩandĩka thaa ici ndũgĩkange na ihenya mũcaina atarĩ aratiga tambe twĩkĩre passion ĩkĩtambe twĩkĩre passion ketha ĩhane cama o tũgĩthiĩ na mbere ngakũririkania nĩ wĩra no mũthĩ twĩna mũthuri ũyũ ũrugaga keki na etagwo John Muthii wa Mwangi arugaga keki kũrĩa mwena wa Juja na nĩ aratwĩra nĩ wĩra arutĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 10 koguo no ũthiĩ ũguo ũmũire kana wĩcirie ũcio ti wĩra ciana ciake irugaga igathoma ikarĩa ikehumba na magaikara keki no mũthĩ atũthondekeire keki ya White Forest Passion atauga andũ White Forest Passion nĩkĩo wĩkĩrĩte gloves tũtigakĩhani gĩko tondũ ici itigĩthambĩkia rĩngĩ rĩu ũkorwo wĩthambĩtie ketha hote gwĩkĩra haha igũrũ nĩgetha wĩkĩre hau igũrũ ketha ndwakĩhe customer gĩko nĩguo tondũ wĩra witũ nĩ sensitive mũno wĩkĩhe customer gĩko rĩ egũcomplain auge keki yaku ilifanya niumwe na tumbo rĩu nona rĩu na ndegũcoka rĩngĩ tondũ wĩra witũ nĩendaga gũkorwo wĩ strict mũno ũndũ wa ribaro nĩguo tondũ wathiĩ ũngĩthũkĩrie rĩtwa wĩra wa ngakĩ wĩra wa keki ndĩraheirwo ĩrahanaga ndũga-expect customer ũcio acoke thutha rĩu rĩ tondũ keki tirĩ raithi nĩguo tondũ customer yakwa ĩrutĩire kũhũthĩra mbeca nyingĩ ketha akeni mwana haya ĩkĩra icio igũrũ nĩgetha wandĩke rĩtwa na nĩgetha tũkĩmĩrĩe no gĩtwĩre tũgũkĩkuona atĩa ĩtiguo nĩguo ũngĩ encourage andũ arĩa maugaga matirĩ wĩra rĩ ũngĩmera atĩa Muthii ndĩngĩtũkwĩra arĩa maugaga matirĩ wĩra rĩ ndĩngĩmera atĩrĩrĩ wĩra nĩ mũingĩ rĩngĩ tuge nĩ aruti gũtarĩ tondũ gũtirĩ wĩra thaa ici ũngĩtuĩka nĩ gũcagũra ta rĩu ndĩ mũrata wakwa wendagia smoky theri na mũndũ ũcio yanjĩra ahotaga gũthũkũma kĩndũ ta 2,000 mũthenya ũmwe na kanjĩra weekend rĩrĩa andũ makanjĩra rĩrĩa andũ hitha rĩa hwaĩ-inĩ ndahotaga gũthũkũma biũ koguo andũ nĩ kũrega marega kũruta wĩra tondũ ithuĩ tũkĩiganĩra obici rĩ rĩu no nginya tũkĩrutĩre ũrĩa wona ũngĩhota gwĩka kũrehete ciringi kindĩra hau na please tũthikĩrĩrie customer tũthikĩrĩrie customer mũndũ akĩambĩrĩria biacara abataire kũrora kĩ tũkĩambĩrĩria biacara kĩragĩrĩirwo kũrora mũno rĩ nĩ wĩra ũrĩa ũraruta na location mũno rĩu nĩ rĩtwa rĩakwa ũrandĩka no twandĩke nginya wake cio haha nyandĩkĩra nĩgetha ndĩmĩrĩe ũgũkĩandĩka ũko kwendaga kwĩyandĩka nawe ketha makũhoe rũtha rĩ weũ tondũ ĩkorwo ĩ yaku rĩu haya nona nĩ ndandĩkwo ũguo na itherũ ĩkoragwo ĩ raithi ũguo ũkathũkũma mbeca ciaku ala ĩyo nĩ ndũ igũrũ Wangeci welcome Wangeci wa welcome nĩ ndũ ĩyo igũrũ ino nĩ chocolate ya black rĩu ĩno nayo mũgũraga kũ ĩno tũgũraga kĩ-block ũgaikia handũ ũkamelt yona melt ũgĩkĩra grease proof ĩno gatũthia getwo grease proof wamĩiga hau wamĩiga fridge-inĩ ĩkoma ĩgatuĩka karatathi ĩgatuĩka karatathi ũgacoka ũga peel off ũkaigĩrĩra igũrũ haya mũndũ ũrĩa wĩna kamera nĩ arehe keki ĩno wega sijui kama inaonekana kutoka juu nĩgetha tũkorwo tũkĩmĩona wega nĩgetha ona rĩtwa rĩakwa rĩkorwo ikĩoneka na tũgĩthiĩ na mbere no twende kũmenya atĩrĩrĩ vision yaku nĩ ĩrĩkũ Muthii vision yakwa nĩ ngũre mũno na nenehi na thukuru onayo tondũ nĩ wega gũthomithia andũ kũhe andũ na knowledge tondũ kĩndũ kĩrĩa bata nĩ knowledge nĩguo tondũ ũngĩhe andũ knowledge rĩ ona kothi ĩyo yaku no ĩteithie mũndũ ũngĩ nĩguo na rĩu tondũ nĩ njũĩ twĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩria nĩgetha tũthiĩ na kũrĩa cio Kimauri mũndũ angĩenda gakeki gaku mũndũ arenda ka birthday ũrĩnjagi mbeca ta cigana tuge gakeki kanini niĩ ndĩ raithi mũno na andũ monaga rĩmwe akarigwo keki ĩyo no njega
tondu keki imwe njare kilo 500 no yakinya kilo 2 handu ha kumultiply gatuika ngiri 3 ati 500 ngiri 1,500 ngiri 1,500 kilo 1 riu ino ni kilo cigana ino ni kilo 1 ino ni ya ngiri 500 iria tuguraga ithatu Nairobi exactly riu ri kamere kuria mangikuona kuria unginyona ni mwena wa Juja wakinya tu Juja stage wekacira karabatu ka maramu kanini ni ukona ndugetwo Black Forest Center namba ni 0722 811 niguo 583 haya riu ri ni ndinie ndukimacokerere ringi na mbona matana na kiigua namba yakwa ni 0722 811 583 kahiuga kagemetio tondu ni ka upiki ni ka upiki riu ndukijikira ndiniria nigetha ndia tugithii na mbere na kunyitana na muthina no akigwa ni uga atiriri ndukauge gutire wira kazi iko jitole akwira ona murata wake endagia sausage onaga nginya ngiri 2 muthenya na riu ri ni ndi hahai ngiria nigetha ugiprove wira ni wira na ni wakigwa kilo 1 endagia ngiri na 500 peke yake na keki ino turakiria ni White Forest passion amwirie muikarage hau ndie mimi ni kure riu ngiaria ri ngiria ri ithe nawe ti gukiaria ugukiaria ithe ndutigire mutumia waku mucii na andu a wira ndukimaririe bururi ugikwiroreire nani ndi ni urandigi kimwira andu aitu reke turute maira tondu maira ni maingi te uikara hau gataga turothiruka na fairo no wiroretha tamu turothiruka na fairo no wiroretha maira mekuo weregera hau ira Ngai agutaithie tondu ngirutira na wira moko maku na Ngai augire kurathima wira moko ma mundu ndagwira ate ngurathi yo ariba augire wira wa moko maku ko turute maira na Ngai ni aguturathima gutigwira tha na ni tugucoka in Jesus name amen no arifia ndarikia wai niwe mutakathi nduthi na mbere ungienda kwira yuthi atia ni ndigenda kwira yuthi marute maira na matie ikeno cia thi ikeno cia thi cia guthira tondu ndirikana uria wanyandikite onake ni anjaririe na akinjira tondu uhoro wa ikeno cia thi ri ndukonaga ati gutinda ugithiururuka irabu-ini agakina kona ati taguo niguo undu wa bata abo set goal urute wira waku ate no wathi kirabu kiu ri nikuhota guikara thi unye super yaku imwe tari na stress good cokera ringi uroma tiga ati wona ngiri 2 ugatengera ukahuthira igathira ona ingi ukahuthira igathira abo seti wira waku wira wothe no ikara wega ati ona ungirwara uikare nyumba ukorwo wina murimu ni ukuhota kurehero mbeca thiini wa nyumba is not a must lazima you work on your own riu na kitu gatiri wambe useti goal yaku wira wagire onako ni kwandika 3 kanana umenyage riu comfortable no ndira kiuga ati no nginya onywe no ni gutagiri ku discourage ndawa ya ati no nginya wona ngiri 2 ukanyo ciothe gathira ati ugathi gutisha jeshi unatisha nani tari mahinda ma Christmas ukoya kaya ugatengera gicagi ugatisha andu kaugura na keu ukagura na kenjohi niguo ati nigetha utapurwo ugicoka rero biocoka na thina waku wi wika niguo nyongera keki ingi keki yo ni thaka muno in fact ni ndire mundu wa sukari no ni undu wa ndika ni undu wa passion iyo na sama muno makiria tugithii na mbere nigetha turikiririe twina muthina no akigwa uria kwira ati no ukorwo ukiambiriria wira waku na muno tiga kurora ati ukirore ati andu marauta wira wa ofici-ini uyu niguo arutaga family yake iriaga oguo ndukigeithie mutumia waku na andu nigetha tucokererie kuria cio kimao wambere kigithe mutumia yakwa ndimwe ndikimwendete muno ndinagikohi ndiramwira mbere andu thici ndakimwira tha ici kabisa ndikimwendete muno tayo Sara Wanjiku kana nyina wa Queens na nyenda kugeithia my mom mwana wa Kirinyaga itagwa ni muringo ndakiuga so ndikumutengura niguo ndamugeithia muno na ngethia atamigana ona no ngeithia Gitonga wakara Juja na Patrick Kuria wa Juja thank you muno ni ndu wa guka Ngai wa moyo kurathime na arathime family yaku na wira waku na